Thirikari nĩ yũrĩtwo kwĩingĩrĩra thĩinĩ wa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩtuthũkĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Bula Taufik, kũrĩa ekari matigĩtwo matarĩ na mekaro thutha wa nyũmba cia gũkomomorwo mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ. Makĩria ma nyũmba 35 nĩ cimomoretwo na gũcũngĩrĩra ekari gũkorwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Atongoria a itũra rĩrĩ maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere kuonekana gĩko ta gĩkĩ, gũkũ makĩenda honge cia ũgitĩri gwĩka ũthuthuria wa kinyi kumenya nĩ arĩkũ mareka ũmomori ũyũ na kũmaikia ngono. Hii ardhi ni ya community, ni trust land. Kila mtu ile mahali anaishi ni yake. Watu walikuwa wanaishi hapa for the last mwaka 30 na kitu. Wamejenga hiyo mjengo mnaona. Sasa watu wanajishukulia sheria kwa mkono, wanakuja kubomoa mali ya wenyewe. Maugĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩgũtuthũra wagagu na ũthũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ciikaraga gĩcigo gĩkĩ angĩkorwo makinya ma naihenya matigwocwa. Sisi tunatafuta riziki na tumeuliwa hapa, tumechapwa, wengine tuko na jerehe. Ndio hii shamba yetu vile vimefanywa, kila kitu tuko na shida sote. Tukaenda kwa DC, tukaenda kwa DCL, tumeenda kwa OCS na tumereport, tumechukua PIN number. Sasa tunangoja serikali iweke manane hii maneno. Munini wa commissioner wa county ya Garissa Bernard Ole Kipuri augĩte nĩ wĩtĩtie gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩguo kwarĩrĩria na ũrikĩru gĩko gĩkĩ, gũkũ akĩranĩra gwacĩra makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa maranyitire temi ũmomori-inĩ ũyũ, nao maabitha a borithi nĩ mambĩrĩrĩtie ũthuthuria. Kumekuwa na ubomozi wa manyumba katika Bula Taufik area ya Waberi East, na tulipata ripoti jana na tunaendelea na uchunguzi ili tuweze kujua ni nini imefanya. Kwa hivyo tunachunguza na by the end of the day tutakuwa na majibu. Nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ngucanio cia mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ĩno, kũrĩa maita mengĩ ciĩko ici citigĩte engĩ magĩta indo ciao na engĩ mĩoyo yao. Tandũ River Inooro TV, Mbete kwa Peter Mongai.